Bara ya kũhũrana na wendia na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia gĩcigo-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri ĩthiĩte na mbere na kũnyitithio thing'a kũndũ gũtiganĩte. Mwena wa Shamata kaunti-inĩ ya Nyandarua, maabithaa wathani wa matũũra ũnyitanĩri na atongoria mũingĩ manyitanĩire harĩ gũtabania mĩcemanio na mũingĩ nĩguo kũiguithia na gũthomithia mũingĩ bata wa kũnyitanĩra bara-inĩ ĩno. Nĩtũkwenda tũcoke Baraginyo na twĩũrie kana tũkũrekereria ciana citũ ciũre tukĩonagira kana nĩtũkũrũgamia maũndũ maya ma njohi na bangi na mauta macio. Tunyitanire twi hamwe na wananchi niguo turute wira ucio twi hamwe niguo tutorie muhoro wa njohi cia ibango. Munini wa kamishina mwena uyu wa Aberdare Rukwaro wa Ndimi oigite kuri na gikundi kia andu makoretwo magikuria bangi mutito-ini wa Aberdare na kuria meriga gukura na kwananga bangi ino. Nitwe guku gwitu migunda ni minene muno na rimwe ithu no twae kumenya kuria ihanditwo andu aitu mathie na mbere gutuhe uhoro ucio niguo tumikinyire niguo twangamice maundu macio niguo itura ritu riri kure. Mwena-inĩ wake MUMBUNGE GACAGUA ugite unyui wa njohi hari mbeũ njithi na arutwo ni ucũngĩrĩirie gũtirũka kwa ikĩro cia gĩthomo na kũinamia cioneki cia rũciũ rwao. Na tuyuka nginya kurora irathi kana irakwo kana maĩ nĩ marekĩrwo no tũthondeke maũndũ macio mothe no ciana citũ ikorwo nĩ ciathũkirio nĩ njohi. Reke tugerie gũkũ Central tondu kuri andu maiguire maite njohi guku nigetha ciana citũ ithire. Maya magithiaga na mbere mutumia wa munini wa President GACAGUA uria ugucerete cienderio-ini na inyuĩro-ini cia thiri cia ndawa cia kũrebia mwena wa Shimanzi gĩcũa-inĩ oigite ari na mwĩhoko thirikari nĩ ĩgũtorania na bara ya unyui wa njohi na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia. Those ones who can be trained and they can become plumbers, they can become masons, and they can be able to be put to in the new programs in the housing, especially the affordable housing. The others can be tooled and they are given tools that they can be able to self-employ. Handu-inĩ ya Kameme TV kuma Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wĩra.